with our third president, the finest economist we ever had in Kenya, the Honorable Mwai Kibaki. Mimi siku ya leo niko na furaha kwamba my party has given me that backing, and indeed to say to my brothers in the UDA, the ANC and Ford Kenya and others, like I heard one of my colleagues, my good friend Professor Kidiki indicates, who believe in this conversation of that we cannot be if the others aren't. There cannot be a Kenya for others and another one for us. Miango ya okui farafaraini ya Moi South Lake ni dhararirio kwa ihida kumana na murugano wa atagi athamaki iria-ini ria Naivasha magiteta ni ciiko cia uici wa neti cia gutega iria iramathukiria wira wao. Atagi aya no monanitie thigari cia kurangira iria makiuga igondereire wira-ini wa kumagitira hamwe na indo ciao. Ona gukiri uguo maabitha a borithi ni maraingiriire na marahuthira ndogo ya maithori kudhararia mugururi ucio. Ambazo zimepita hawajapata peni hata moja katika mifuko yao. Tangu zima ninaambiwa kwamba wale walinda hilo ziwa kinasirima wakiwa hapa walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. There is no isolation. Theft is theft. They must address the issue of theft as they are doing in every sector of Kenya. Nasema watalinda manyavu zetu, lakini hawaridi nyavu zetu. Nyavu zetu zimeibiwa zote. Wanasema watu wa korosho wakienda wasikatakate nyavu zetu. Na wanakatakata. Korosho imepigwa mchana, nyavu zetu zimekatakatwa. Unanua nyavu ngiri 100, unakwenda zimeisha zote. Sasa ile kitu imebaki, sisi hatutaumia. Tunajua hizo mbinu zenye watu wanatumia kwa hii maji. Rere frori utigaritie thiku igana rimwe ria 21 niguo githurano kia mweri wa kanana gitafanio gikundi kimwe kia athuri a county ya Narok nigikitie ihoya kuri a Kenya gikimoria mathingate thayo maida-ini mothe ona thengia wa gukorwo na mirugamo ngurani ya utiti niguo gwithemana na ngahiha iria ingithuka mahinda-ini ma ithurano. Athuri a makiaria hindi ya igongona ria unduire mwena wa Transmara ithuriro ni mamenereirie mutugo uria atongoria amwe makoretwo naguo wa kuhuthira andu ethi kwambiriria ngahiha hindi ya thabari cia uteti cia ang'ethani ao. Kiti Muthoni en report ino. Magitongorio ni mubunge wa Kilgoris Gideon Kochela, athuri a matura matiganite a kaunti ya Narok magomanite hamwe mwena wa Transmara ya ithuriro gutongoria igongona ria unduire riria rirehete hamwe magana ma anake a ruriri rwa Maathai. Kuona bururi uri mihango-ini ya kwihaririria gutabania githurano kia mweri wa kanana, athuri a moete mwekeo gutara andu ethi makimoria mathingate thayo mahinda-ini mothe na matigetikire kuthirwo ni ateti niguo gututhura ngui. Sisi viongozi hao lazima tueleze watoto wetu, na watoto sisi ni wababu wengine hapa, ya kwamba amani ni kitu muhimu kuliko kitu yote katika dunia hii, na tunataka watoto wetu wawe na amani, watu ambao wanakaa nasi wawe na amani. Chenye tunasema kama vijana kwa hii wakati wa ukora, tunaambia vijana wetu msitumike kwa wanasiasa, na ingine tunasema kwa mikutano mtakayo kutikana ama kuingia, muingie na mfanye chenye mmewaleta, lakini msiingie kwa siasa sana, msitumike. Hindi ya igongona riri athuri amaugite ni hari bata wa ruriri rwa Maathai rwa kaunti ya Narok ruke hamwe na kwaria na mugambo umwe ciĩgiĩ atongoria aria magathura tariki 9 mweri wa kanana. Amwe noyo njĩra iria ingĩmateithĩrĩria guthura atongoria aria makamareherwo garuruku na mathingate indo ciao. Tumeweza kupitia wazee ambao jamii wameteua kuunganisha jamii zote za Masai katika Narok, wapite njia moja, waseme neno pamoja, wakijua kwamba wanataka kuchunga nchi yao, wanataka kubariki watoto yao, wanataka watoto wasome, wanataka watoto wawe madaktari, wanataka watoto wawe viongozi wa kesho. Oho athuri a moete mwekeo kuhurira ndefe murirukia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga makiuga niwe maranyita baruta president wa gatano. Mimi niko kwa Azimio. Jamii ya Masai
wameamua wote kupitia wazee ya kwamba yule atakuwa president wa Kenya miaka 5 ijayo ni Raila Amolo Odinga. Na atakuwa rais wa Kenya kwa maana yeye hataki shamba ya Masai. Hataki shamba. Hata hawezi kunyang'anya sisi kitu. Raila na Konjela na Nkenda sisi na kushakubali hawa kusimama kwa Narok kwa kubwa yetu wasimio. Mimi nasema namna hiyo, na mimi namwambia Mungu saidia mimi, sikia hiyo maneno yetu. Kuringana na athuri aya ni hari bata wa Kenya othe gutigara ni marathingata thayo mahinda mothe ona riria mataraiguithania uteti itemi-ini ria gwithema na ngahiha ingithararia thayo wa bururi. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kate Muthoni. Kamiti ya kigina bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga yugite ati iri na itanya ya kuongerera mbeca cia Bursary na ciringi milioni 50 niguo andu aingi ta uria kuhotekeka makorwo magiteithika. Kamiti ino no yuritie utani matikahanyukia ciari macokia ciana thukuru tamu yukite ni undu wa bithi tondu mitaratara ya kumahuthiria murigo uyu no irathie na mbere na kwarirwo. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa Bursary mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ MCA wa Kĩrũgũ ya James Kamau Mũrango hamwe na aruna ake bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga kuma Baragwe na Mũkũre. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti ũrĩa nĩ MCA wa Baragwe David Mathenge, marĩ na mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩa Bursary kuma ciringi milioni 100 nginyagia ciringi milioni 150 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa makĩria magunĩka na ũteithio ũyũ. Secondary school ni mrabo milioni 18 na Kĩrũgũ ya ward ni Baragwe ward milioni 8 mutikagia ciari aya muga kumurira tondu wa school fees kiukeni ni wabe o monde apokanyangie chini tondu turathondeka budget yengi mweri wa kana na niturekera milioni 150 cia Bursary na milioni 150. Kũringana na Kamau Mũrango, wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kũheanĩtwo Bursary ya mũigana wa ciringi milioni 10, ũteithio ũrĩa ũkũguna arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti na marori arutani rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo makirĩrĩria aciari na kĩrĩa kĩnini makwamũkĩra. Mothe nĩ marathĩirwo Bursary, o mwana ara-apply to secondary, o mwana ekũbeo ciringi 3,000. College kwa apply student 313 mothe ni mabe Bursary, o mwana abeo ciringi 4,000. Harĩ ũteti wa kĩama kĩa UDA, atongoria nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA makĩyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani mũthĩ-inĩ wa kana twerekeire. Mwendekithie gĩtĩ gĩa seneta UDA gĩtĩ karũgame na mũndũ akorwo nĩguo mwabĩtũkia nyoni na moko. Rĩu gĩtĩ gĩa seneta April gũtigũthi nomination nĩ twarĩkanĩra nomination nĩ wĩrathio nĩ ũndũ wa Elisha na Mathenge mumabĩtũkie tusemanie mbunge niyo na Mathenge harĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta kĩama-inĩ kĩa UDA gũtigakorwo na ithurano cia wamũrani thutha wa arĩa othe marũgamanaga na Kamau wa Mũrango kũmũnyita mbaru. Kirinyaga tutirathingĩrĩria andũ atĩ nĩ andũ 500 na registered makathi nominations nituraregire na mheshimiwa Mũrango ni aratutetere muno na turuga andu makumira kuthurana monde wanaki wandwe wake makere kukiunde tumira muthenya mweri 14 muthure mutongoria urenda bonde bega yendo itu. Oho atongoria nĩ morĩtie ithurano ici cigatigĩrĩrwo nĩ ciatabanio na njĩra ya thayũ. Ndingĩũria andu mothe mararũĩrĩra itĩ cia UDA nomination tuige kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Na no njũrie nginya kĩrĩa gĩtagwo arĩa matũrũ borithi citũ administration tuteithanĩrĩrie to make sure nomination iyo ĩtĩna burugu tondu andu ma UDA ni andu mendete tha. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Aikari a itura ria Marago sub county ya Tharaka ya Rũgongo county-inĩ ya Tharaka Nithi magĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari ya county ĩyo kũrũgũria tabarĩra igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria itanyĩtwo kũninĩra aikari kĩgirĩko kwa ihinda gĩa gũcarania na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Gavana wa county no Muthomi Njuki agĩtongoria mĩbango ya kũrũgũria tabarĩra ici augĩte thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ta ici
matora-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ marĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kĩtu Muthoni ena riboti ĩno. Nĩ mbica ya tabarĩra cia ũtambia wa maĩ iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi mwena wa Tharaka ya rũgongo itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari a gĩcigo kĩu kwa ihinda na makĩria kumana na wagi wa mbura ya kũigana. Gavana wa kaunti ya Muthomi Njoki akĩrugũria tabarĩra ĩno na kũhe aikari kanya ga gũtaha maĩ matheru, augĩte rĩu aikari a mwena ũcio nĩ makũninĩrwo gĩbarũa gĩa gũthiĩ ng'endo ndaya magĩcarania na maĩ ma njũĩ marĩa kaingĩ makoragwo na gĩko. Leo niko na furaha sana kuona kwamba tanki mbili ya maji ambaye tumeweka hapa I10 inajaa na siku moja wakati kuna mvua. Kweli ama urongo? Hiyo ni kumaanisha kwamba tukiwa na pesa ya kutosha, hii mawe inaweza peana maji ya shule, maji ya kukunywa, hata maji ya kulima. Nĩ tabarĩra ikumĩtio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio arĩa maugĩte rĩu nĩ magũtiga kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, amu rĩu nĩ maratambĩrio maĩ matheru mũgarũ na hau kabere. Tulikuwa na tabu sana mbeleni, hatupati maji vizuri ya kunywa na hata hii kwa mito hii ingine tumesimba izima kwa wakati mvua imenyesha ile nini maji imepulika. Hata hiyo sio mzuri sababu imesanganya usabu wote yule ulikuwa huko mekanyangwa na ng'ombe na watu na vingine watu wameenda soma zakani. Hiyo tulikuwa na sinda tana tumekunywa maji sabu sana. Na sasa tunafurahi sana sababu tunakuja hapa asubuhi mtu anasota maji na anarudi kufanya kazi yake. Hii maji inatusaidia vizuri sana sababu kila mtu anatosa mtungi 5 siku 2 pa wiki. Kwa hivyo inatusaidia sana. Kũringana na Gavana Njoki, thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ta ici cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ matiganĩte na makĩria marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte atĩ macini iria thirikari ya Kiambu yagũrire cia kwenja na gwaka barabara cia matũũra nĩ ciateithĩrĩirie kũhukia ũritũ wa mĩhang'o ya ũkui icigo-inĩ nyingĩ. Agĩthũrima wĩra ũrĩa macini ici ikoretwo ikĩruta, Gavana no ongereire atĩ nĩ iteithĩrĩirie harĩ gũcokia thĩ mbeca iria irarĩhagwo arĩa maheo kandarathi. Kilomita 530 cia barabara iria cingagĩra matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcio ithondeketwo kuma rĩrĩa macini cia gũthondeka barabara ciagũrirwo. Macini ici iria nĩ iragita 2 cia kũrĩma barabara, tũmendi, rori cia gũkua mahiga na maramu ũndũ ũmwe na rori cia gũita maĩ ciagũrirwo na kũnyagio maita 2 nĩguo gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Plani itu ni kugura o sub county ikorwo ina unit yayo, o constituency ikorwo ina unit yayo. Ungeimagine ati unit ino no ithondeke kilomita 8 kiumia kimwe. Ũnyitanĩri na mĩthubarĩ 6 ĩrĩa ĩkoragwo Kiambu, thirikari ya kaunti hotete gwaka barabara iria mũingĩ wakoragwo ũgĩtetio nĩ gũthũka, ndonyo cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na gũthondeka icukĩro cia matatũ, ũndũ ũrĩa ũgũithĩtie kĩgĩna na marĩhi marĩa ene kandarathi marĩhagia gwaka barabara. Mwena ũrĩa wana kũrĩa Bursary yokagerete gũkũ rĩu samba-inĩ ĩno hegacĩra tũkorwo tũhetwo harĩa kagete kwene rĩu twĩra tũkorwo twĩna itũ yumĩrĩra haha. Unit ĩno ĩrathondeka kilomita 1 ĩkĩhũthĩra 900,000, contractor oyaga 1.5 billion. Koguo twĩna hakuhĩ atĩ no ũthondeke twice na unit ĩno. Rĩu matanya nĩ kuongerera macini ta ici icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũnina kaima na kĩgirĩko gĩa gũthũka gwa barabara. Na thirikari cia mũthibarĩ cirutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhingũra matũũra. Ta rĩu Kiambu nĩtũrutĩte matũũra mothe ma Bursary, Rĩabai na Kiambu Township, no mũthĩ twahingũra itũũra rĩa Ting'ang'a. Ũũ nĩ rutĩte wĩra twateithia contractors rĩngĩ nĩ ũramahe magathiĩ kahora, ona quality ndĩgĩkoragwo njega mũno ya contractors. Koguo no rĩu ici nĩ ithuĩ tũrarora ithuĩ enyewe na quality ya wĩra andũ aya othe nĩ mekũmenya atĩ nĩ gũkorwo njega.
handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music and